ino na me gutariria wega wa mutumia uyu no ne mwone gutariria maundu mari mutumia uyu arogamite na Pastor Ben kumana ona ria tutahingurite ministry na mane kwenda kwa gukwira o ni hotete ngoro citu 100%. No twage cigo nyingi cia gukwira no tubare imoko manyu mugenda marathimo ugai arathimo athereme ugai gutire muguyo wa bara ugutherema ugutherereka iguru ria mutumia uyu mutumia murona ha etagwo Dama ekumwira uria ekaga mugicotheria umothe twina speaker extra twina iri ithatu ingi ithatu haria ciragorwo ni mutumia uyu mutumia uyu etagwo Dama rĩrĩa rĩothe twatua kũheana mĩtu atũhea mbĩrũ kuma 100 rĩrĩa tũraheana mĩtu reke tu appreciate mutumia reke twĩrage mũndũ nĩeka wega rĩrĩa muoyo nĩtiguo tũtikanarie gũposti Dama atĩ rĩrĩa ahurũkire na Dama ndũkũhurũka nĩ gũikara matukũ maingĩ tũtikanarie gũposti Dama atĩ tũmwonete na ndakamĩaka nĩ aramĩaka tũramũpost no mutumia uyu pastor wakwa ni njona ni ahotete ngoro yaku tondu uranjirire hwai na uranjirire ciugo icio ngira maithori maku maraitika tondu mutumia uyu aroririe pastor niki kingi urabatara thiini wa kanitha witu ona ndanamuria kanitha waku aramuririe kanitha koguo nake thiini wake wa kanitha ucio Dama murona kigongona kiria tukwanjia goka haha kuma muthenya wa rucio Dama ni atohire ciringi ngira ria 50 eto no Yetagwo Dama wa Morgan Spears na nigena tagukorwo ndi guku ihotete gukorwo ndi guku Sunday igiri ithatu uguo ni undu wa maundu matiganite no Ngai ni mwihokeku tondu umuthi twikuo ari ona twi andu aingi biu nginya makaga Aite ino ni favor ya Ngai. Pastor Ben is blessed na ni mundu wena favor ya Ngai na thunga mwathani amurathime. Thank you.